Mutongoria wa bururi Dr.william Ruto kwarĩrĩria ũragani wa atumia ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Akĩaria ethingira wa iregi Nairobi nĩeranĩire kũhũrana na ciĩko icio cia wekinai na gwatha arĩa marugamirīire harĩ ũhũrani wa ciĩko cia wekinai mathuthurie mategũtigithĩria na kũnyita arĩa mareka ciĩko icio. Oho nĩongereire atĩ nenda nĩcio ikoretwo irĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kũringĩrĩria ciĩko icio cia wekinai. In its women's agenda is explicitly committed to ending all forms of violence. As leaders, we are united in the resolve to ensure that justice is swift and efficient. I have instructed the criminal justice actors to execute their mandate without delay, holding perpetrators of femicide fully accountable. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. Mutongoria wa bururi Dr.william Ruto kuga arĩa marahũrana na thirikari nĩ megũconorithio. Akĩaria ira hĩndĩ ya gwĩkĩrithia thaĩni ya andĩkithia a kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra, augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ndũgũkorwo ũkĩgũa. There are too many Kenyans who end up in squalor and poverty because of hospital bills. We have decided that this time round we must get it right and make it possible for every citizen, irrespective of their financial status, that they can get the highest level of treatment in Kenya. Arĩa mararĩ aruti wĩra wabici-inĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrũgamio wĩra. Makĩria ma aruti a wĩra 300 wabici-inĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrũgamio wĩra. Ũyũ nĩ thutha wa gũtũmĩrwo ũhoro wa kũrũgamio wĩra kũgerera njĩra ya thimũ na kwĩrwo meterere marũa ma gũtiga wĩra. Tabarĩra ya Linda Mama nĩ ĩgũthiĩ na mbere harĩ ũheani wa ũrigitani kũrĩ atumia arĩa maraheo ciana. Mwandĩki wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa nĩ areganĩte na ndeto cia atĩ tabarĩra ya Linda Mama nĩ ĩrũgamĩtio. Akĩaria nĩ erire mũingĩ atĩ atumia arĩa matarĩ na mbeca cia kũrĩha ihinda rĩa kũheo ciana nĩ megũthiĩ na mbere na kũheo ũrigitani wa bũrĩ na njĩra ya Social Health Authority kana SHA. Mathomo ma diploma na certificate matige kũheanagwo universities. MP wa Embakasi ya gatagatĩ Benjamin Gathiru gũikia ihoya kũrĩ mbunge rĩa kũrũgamia mathomo marĩa maheanagwo university ma diploma na certificate na kuga atĩ nĩ maringagĩrĩria ũingĩ wa arutwo mathukuru-inĩ ma university na oho nĩ makoragwo makĩringĩrĩria wagi wa arutwo mathukuru-inĩ ma college. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.